Shosho wa Ngari kuma itura ria Hakimori Gatundo ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu aremereirwo ni kwirutira mawira make ma o muthenya ni undu wa gutharikirwo ni ndutu iria imwagagitie kwa ihinda riu. Ona mithira yake arituhitio ni ndutu ici na no etereire andu a wendi mwega kumuteithia kuruta wira. Shosho wa Ngari uria uri na ukuru wa miaka 75 ndari na muteithiriria na akoretwo agikaira andu a itura ria makoretwo makimurumbuia na kumuruta ndutu. Kaite yarira hau na nduya na ndi na nguku ngarigwo ni horo cio muno ndi ndari ni ndutumia na mwana wakwa ndari ni asa guthiire guthiria hata guthii ona ndi ndirahota gwika ni maguru mau gutire handu hangi ndutu ici citurite guku no cirakoragwo cie nini rĩngĩ ũkaruta mũndũ ũgacoka ũkona nĩ ciathira sofa ataru he mutumia ni haha na ngereti kumuhaka wiro na iremete thacio ni akagira thogithi karana thogithi nigetha ati aroreka tuthia tora tutikuingira no na wamukira thogithi acoka agakwira wira ura twothe twaruta ni watu bado ningi maguru mako macokete uria mari. Shosho wa Ngari yuritwo ni maithori akiuga ndutu imumete kinya thayo wa meciria na riu arenda o mundu wa kumukwa na kumwehereria gitango giki. No nyende guteithia tora ndi muteithia ira mundu wa kundeithia ni no riu ni njiguaga ndiona thina tondu ningi ningona thina ona wa mai na wana kyakwa ni makuire matigarite ni mahana irimu riu ndikihota guthii ona igyo nikite gukawira handu ndikihota guthii gukuruta wira ndikihota gukinya ku no yende ndaithiririo na nginya mrengeti na nguo na ndawa cia ndutu. Aikari a itura aria makoretwo makingetia kurwaya ona ni marigithitio ni ndutu ici iria riu ciongereire murigo wa gutungata kurwaya iguru ria ng'aragu iria irahuha miruri. Twina thuri maritwo ni ndutu twina thina tondu andu acio ri ona matihota gwikira undu no mareheirwo uteithio ni andu aria mena kindu ni tondu ona matihota guthi gwithukumira tondu ana andu acio nginya guthi na maguru matirahota gwitwara tondu ana nginya ni maranunga ni marenda nginya support ya utwika ni mekuhega thapuni methambe makirutagwo ndutu icio magikagirwo ndawa. Ndutu ni turutaga na ni tumonaga na tukageria haria ithuĩ tungihota no tutihotete gukorwo tukinyanirie ikiro icio cia gukorwo tukinina ndutu ici matihotaga kuma haria mari ta riu muthuri to uyu murona haha tumugirire na nduthi nigetha na ti handu haraihu ni kindu ona ungithie na ndagika ta 5 no ndangihota gwikinyia nginya haha. Na kuona riri na itura ritiganiria aikari moreti atongoria aria mathurite gwikinya itura-ini riu niguo kuheana uteithio na kwarira mihang'o ya kuhurana na ngage ici. Andu a wendi mwega aria mangikorwo na uteithio o wothe moretio matikaria marigu ende mekinya itura-ini riu ria Hakimori. No tuhoye uria wothe ungikorwo ena uhoti wa kutuninira ndutu ici no oke na tuteithiririe na nigetha kurwa itu na ari othe ona aingi ao matiri haha matingihota guka ni undu wa ndutu koguo tugerie guteithiririo na muno makiria ng'aragu ni iramatoria muno na no twende nginya andu aria tuthurite ri moke maturorere andu acio tondu twina thina andu tacio ri ona mo matire nginya atumia maikarite ugu matari atumia na ange matire nginya andu akumateithia thiini wa misi yao. Na kwa kaunti-ini ya Kakamega gikundi kimwe kia andu a wendi mwega gikinyitia thukuru-ini wa Ebubole na itura ria Idangalasia kuruta arutwo ndutu iria itumite amwe maremererwo ni guthie thukuru. Aciari morotetwo kwaga kurumbuia ciana ici iria riu irituheirio miturire ni tharikira ino. Mambo ya funza kwa hii jamii haswa sana ni wazazi kuwa ignorant. Kwa hizi maboma ukitembea haswa kama sisi CHVs unapata maboma mengi watu hawazingatii usafi. Pata kwamba there is that maybe separation, so parents somehow wanachangia. Maybe unapata mama hayuko na unapata kwamba mama ndo msingi wa ile jamii, baba peke yake hawezi take care of that, so unapata that is also another problem. Tharikira ya ndutu ici igwetanitio na ikiro cia iguru cia thina kwaga guthingata utheru na ndigano gatagati ka aciari na gutiga ciana ici itari na arori. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.